Muini wa nyĩmbo cia mũgithi wa Gĩkũyũ nĩwe Kamwana wa Jane, kana mũrũ wa nyina na muini wa mũgithi ũgwĩtwo Karaiko Master Waithaka wa Jane. Rĩu nĩarĩkĩtie kũruta ndũmĩrĩri kuga atĩ mbica ici ekĩrĩte me hamwe na muini na mũtangathi wa Inooro FM Joy wa Macharia rĩrĩa mararĩ hamwe kũrĩa mwena wa Qatar tour ya ũini wa mũgithi, atĩ nĩ cia kĩũrata tu na hatirĩ na ũndũ wĩ hau ũrathiĩ na mbere gatagatĩ kao, atĩ gũtirĩ ndũgũ ona ĩmwe ya kĩwendo, atĩ we na Joy wa Macharia no wĩra tu marĩ na ti ndũgũ ya kĩwendo. Rĩu kaĩ Akenya nĩmamakĩte magatigwo magegete nĩ kũrigwo amonaga mahũrĩte mbica makuhanĩrĩirie mũno na makanyita. Rĩu kaĩ Kamwana wa Jane araugire mwendwa wake nĩ ũmwe tu, arandĩka message ĩno Facebook, reke ngũthomere. Muona nyorokete nĩ mbeca cia mũhiki ũyũ, thengiũ mwendwa wakwa nĩ ũndũ wa warm welcome. Ũyũ nĩwe nyina wa twana twakwa, ũcio ũngĩ nĩ best workmate. We Kaĩ Akenya nĩmarigĩtwo nĩkĩo gĩatũmire ekĩre video na makĩina hamwe na Joy wa Macharia. We niĩ njĩtagwo Nyandarua Guy, ndakũhoya subscribe.